Mũndũrũme ũmwe kũhũrwo rithathi na kũragwo hau thĩinĩ wa thibitari ya Mama Lucy gũkũ Nairobi thutha wa kwaga kũrũmĩrĩra mĩtaratara ya kũingĩra kĩgeria kũhonokia mwana kuma ũgwati-inĩ. The case in Kitui is not actually a coronavirus. Hahu kũgũmĩra mũingĩ kaunti-inĩ ya Kitui thutha wa kwĩrĩkana kũrĩ na raia ũmwe kuma bũrũri-inĩ wa China waya gũkorwo arĩ na mũrimũ wa coronavirus rĩrĩ thirikari ya kaunti ĩno ĩreganĩte na ndeto ĩno. Na gavana wa kaunti ya Embu Martin Wambora kũrega gwĩkĩra kĩrore rĩendekithia rĩa kwendia njohi kwambĩrĩria thaa 9 cia mũthenya.